Ehe, gũtariĩ atĩa? Nĩ gũthaka gũkĩoneka tondũ twĩ muoyo. Nĩguo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Hallelujah, preach, nĩ brother. kaba ngui ĩrĩ muoyo Ngai. gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Oh. Ibuku rĩa Kohelethu ngwĩciria. Ĩĩ, ĩĩ. Koguo kaba ũcio wĩ kaba ũyũ wĩ muoyo nĩ tondũ ena kanya ga gwĩka kaũndũ na gũkinyanĩria maũndũ atũrĩte atanyĩte. Gũkĩrĩ gũkĩrĩ mũrĩithi gũkĩra mũrũthi. Gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Mũrũthi nĩ mũru mũno, ũkinyaga ũguo No no wĩ mũkuũ rĩ, nĩ ũguo. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ihi citeng'eraga hau igĩthekaga ine gĩkĩ kĩmũrũthi. Ah, rĩmwe Bible nĩ ĩkoragwo na kĩriga rĩmwe na nĩ tũrĩ nĩ tũrĩ hĩndĩ tũrarĩtie ũhoro wa nĩ ĩrĩ kĩriga. Ti kĩriga. Nĩkĩ? Bible ndĩrĩ nĩ ĩrĩ you see, okay, na ti context ĩyo waria. I get you. I get You get what I mean? I get it. How? Tondũ rĩrĩ, o kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ kiugo. Na kiugo. Kiugo kĩarĩ na Ngai. Na ha, na kiugo kĩarĩ Ngai. Na Ngai mwenyewe nĩ nĩ kĩriga. Ĩ, he maũndũ maingĩ mũno that they don't make sense. Na anyway, nĩ tũrĩaria mũthenya ũmwe tũrore ũguo maũndũ maingĩ nginya ta rĩu ona mũndũ gwĩtwo ta rĩu anyway, I feel like also it's very punishing to women. Aca. No, it is. Tondũ rĩrĩ, Ta rĩu ciothe nĩ Ngai wombire. Aha. Anyway, tũcokie ngatho, ndikwenda tũkinye Na mwena. nĩngũigua hena mũirĩtu ũrainire ndatũherithĩrie nĩgetha eke atĩa? Eke atĩa? Atũrathime. Eka atũherithagia nĩgetha? Ndatũherithĩrie nĩgetha atũrathime. Atũherithagia nĩgetha kĩ? Nĩgetha twagĩrĩre. Tũtikoragwo tũrĩ agĩrĩru. Nĩkĩo tũhoyaga o mũthenya na nĩgetha tũkinyane twagĩre mbere yake. Kiu kĩngiuga tũngiuga tũtirĩ ehia twamũtua wa Bible mahĩtia. ĩyo nĩ ĩgatũma thiĩ theology school, but nĩ tũcokie ngatho. Nĩ ũkũbatara gũthiĩ na ihenya. Tũcokie ngatho. Nĩ ũkũndĩra. Theology ũthomagwo na kĩrĩa? Mbeca, koguo gũtirĩ maũndũ maingĩ. Ũguo theology Gũtirĩ. Ũtakĩrĩ free. Gũtirĩ free no gũtirĩ maũndũ maingĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai. No makĩria handũ ha gũthoma ambe akũguũrĩrie we mwene. O ĩĩ, no nginya wambe ũguũrĩrio. Ĩĩ. Kana kĩrĩa ũguũrĩirio. Ya, tũcokie ngatho. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thathia Ngai Thai thathia Ngai thai. Twagũtĩa Mwathani, twaiga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe mũrĩithi mwega, twambarĩre moko maitũ na igũrũ tũkiuga ũrogathwo na ũrotĩo mũno. We wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũrĩithi mwega, tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha ũmũthĩ. Twacokia ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, thengiũ nĩ tondũ wa kanya gaka kangĩ Mwathani watũhe, mũthenya mwerũ wa kĩrathimo tũtarĩ twawona. Twaũnengerana moko-inĩ maku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria, ũtũrĩithie Mwathani, mũrĩkĩra makinya maitũ Jehova, na nĩgetha mũrĩithi mwega tuone ũhotani waku. Rathima wĩra moko maitũ, na ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe. Twaiga mũrũri moko-inĩ maku nĩgetha nake ũmũrathime, namo mabatara make mothe twamambarĩria na kũrĩ we, tondũ we nowe ũtarĩ mũkarĩ na irathimo, na nĩgetha ũrathime oro ũmwe tũkũringana na irathimo ciaku. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku we Ngai itherũ na Jesu mũkũũri witũ tũkĩothe Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai. Thathia Ngai thai. Thai thathia Thai Ngai thathia Ngai thai. Right, thank you. Karibu Oka nĩ ngatho. Sana. Yes. Twakinyitanĩra nawe rũcinĩ rũrũ rwa tarĩki 16 mwĩrori wa Kameme TV, arĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mũthenya wa Wednesday, tũkĩhoka atĩ nĩ ũrairie thayũ na we harĩa hothe ũrĩ, kana we wĩ Kenya na kũraya na Kenya, atĩ ũrĩ mwega na ihinda rĩaku nĩ rĩkwagĩrĩire, tũgĩthiĩ na mbere na gũtirithia mwaka ũyũ wa 2025 na mũno makĩria mweri ũyũ wa kana. Njĩtagwo Agnes Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, twĩna gĩtang'a gĩkĩ kĩa Mũrang'a. Oya, maina kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ Maathani ndomwangi nake maina nĩ awa kuma oro kũu gwa itanga kũrĩa kwa Nding'orici harĩa kĩharũ Gaturi mũkũrwe wa Nyarara. Oh yes. Tũkĩnyitanĩra nawe twĩre kũrĩa ũratwamũkĩra ũkĩrĩ mwatũkĩri yake kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Waina Kĩhumo. Yakwa nĩ Agnes Nonsizi, hau nĩho tũkĩaranĩria tũkĩmenye ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ, gũtariĩ atĩa na we ũikaire atĩa. Oh, yeah. Oh yes. Ndarigariga ũguo ndarikana he kĩndũ kanjia ndĩka distract mũno hĩndĩ ĩrĩa nĩmenyerete mũno. O kũgũthagũtha. Kĩndũ karĩa gĩkaga ũguo na gĩko karĩa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathoma. Oh, nĩ ndĩrathoma mo, nĩ karigagwo gekũgũthagũtha Karigagwo atĩa? kũringa kĩ? Wagaki. Kamũtikona wagaki. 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 Wagũthagũtha karigagwo gegwĩka atĩa? Rĩu nĩho njagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Na kana kũgũthagũtha nĩ pati ya mohoro. Ĩĩ, Rĩu kana no nĩ nginya part. agĩtranslate kĩrĩa. Na nĩ ndĩronaga ndereti atĩ andũ acio a sign language at least makoragwo na Screen nena nene tondũ arĩa marona nĩ mwe nĩ macitragũraga gũkorwo makĩmona Oh, arĩa maramona. Yes, tondũ nĩ rĩu o nĩ marona no matiramaigua, so at least makoragwo mandandũrĩtwo Tũgayanage hanini. Hanene. Ĩĩ, mũgayanage hanene, no rĩu No nĩ gũkĩgĩa na mĩtaratara ĩyo. No ĩyo no kanya ka ndereti kahingũrwo na no kega. Ĩni nĩgetha magakorwo rĩrĩ at least marĩ, tondũ ũngĩaga gũkorwo wĩ keen ũkũma ona nĩ ũkũma miss. Na rĩu mũndũ ũramerorera na ndaraigua rĩ, nĩwona ta rĩu mũndũ nĩ enjoyaga ona TV ũkena screen nene rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ njegega. Rĩu agakĩrigagwo egwĩka atĩa. Andũ. Ngai! Ndarika ndona kairĩtu kau gatoya cai, ndarikana atĩrĩrĩ, nĩ he hĩndĩ maci Gaka maci. Ĩĩ, Eh. he hĩndĩ arĩ macini-inĩ. Niĩ reke ngwĩre, reke Nĩ hwaĩ ngwĩre. ndĩraririkanire. Mamu ũyũ nĩ wa Jehova. Ngai! Mamu ũyũ nĩ wa Jehova. Ĩ? Niĩ ndagakorire twathiĩte na mũcai. Mũcai ndangĩingĩra kũu. Nĩ- na tũrĩ erĩ rĩ, tũkĩũmania tũkĩingĩ Mũkĩingĩra. Twaingĩra tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ araigua no ũmwarĩrie. Ĩ. No rĩu ũrarĩria mũndũ ũtaracokia. Ĩĩ, mũcai atũire akĩnjĩra mwarĩria. Of course mũcai ndangĩmwarĩria. Ndakira kira tondũ arigua atĩ ndũmwarĩrie. Ĩ. Rĩu Ndirauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ niĩ ndiũĩ kana nĩ araigua. Ndangĩrespond. Na mũcai harĩ na kũigua ndĩrauga nguga atĩa, na mũcai nĩagire ciugo cia kuga. kwaria. Ĩĩ. Ndakoragwo rĩu rĩ, reke njuge rĩrĩa hena kwĩna kaũndũ rĩ, mũndũ anyitagĩrĩra itemi na mwena ũngĩ. Niĩ kĩhumo, niĩ thibitarĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ wĩ ndũgũ na Oya, thibitarĩ. Gũtirĩ. No niĩ ndi ICU ndaingĩrire rĩmwe na ũndũ ũrĩa ndonire kũu Niĩ ndirĩ nĩ maci ndaco- maci nĩ ũranyingĩririe kũ. Ndirĩ ndacoka. Nĩ ndagĩire guoya mũno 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 mũno. Rĩu rĩrĩa ndaiguire ge kũu rĩ, ngĩmenya niĩ reke nyitĩre mwaro na mwena ũngĩ. Inyuĩ nĩ mũmuone thibitarĩ, niĩ nĩ ngũ nĩ ndĩbacilitĩtaga ũrĩa mũrĩkinyaga Reke kũu. ngwĩre, mamu ũyũ nĩ wa Jehova. Muoyo nĩ wa Ngai. Na Ngai atarĩkanĩtie na ma no ũkuona. Oh yes, oh yes. Ĩĩ. Na ona ũngĩandĩka mbwa kare mũthenya waku nginyite nĩcio igakũrĩa. Ma Ngai ũrĩtindĩrũka o hau. O hau nja. O hau ũguo. Life is very short. Koguo nĩ twĩhoke mwathani, tũmwende mũno baba, Nĩguo. tondũ nĩ wendo wake ũtũmĩte Na tũikaranie wega na andũ na Tũikaranie tũtume wega na ndũgũ, andũ. tondũ ihinda rĩaku rĩakinya rĩa Oya. gũthiĩ rĩ, ũmũthĩ nĩguo mamu wa Mbũngũ arahurũkio. Wa ng'ang'a. Yes. Arahurũkio mũthĩ mamu wa kũrĩa Bahati. Maili 10. Yes. Na nĩ ngũthiĩ. Ndacomoka haha. Nĩguo. Ngũgũtiga. Nĩ ũkũndiga tondũ niĩ nandĩkire na mawĩra mangĩ Nĩ ndĩragairwo. ũtwarithie nginya inya. Ndwarithie nginya inya na ũkĩheane Na ndũmĩrĩri niĩ citũ cia njũre macakaya. kidogo. Yes, nĩgetha ũkĩnyitĩrĩre mwaro mwena ũcio. Oya, Oh, njamba yeah. ĩyo nĩ njega. Oh, yes, oh yes. Mbũgua nĩ mwega. Mũndũ wa goro na nĩ mũndũ wa bata. Oh yes. Rĩu tondũ nĩ rĩu nĩ wega rĩu kiugo kĩu gĩkiuga tũthiĩ tũkarĩre na arĩa mararĩra na tũgakenera. Tondũ mothe nĩ maitũ. Tondũ nĩ anjĩtaga hĩndĩ ĩrĩa arakena. Ndirikana tũrarĩte kabũri. Na ona mũkĩheo nĩ iria. Na ĩni iria nĩ baba na kwaca rĩu no rĩu thaa ici okay nĩ ngagĩra hĩndĩ ĩngĩ. Na baba wakĩnjĩrĩra ng'ombe. Ĩĩ, nĩ werirwo ng'ombe. Ĩni. Koguo ĩ nĩ mũthuri mwega mũno. Nĩguo. Nĩ chama. Yes, ndamũigua na igatũneane cekeri, tondũ twĩ nacio harĩa thĩinĩ wa *283#, na nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ka ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, na gũcagũra gatagatĩ wa gathandũkũ namba 1 na gathandũkũ namba 6. Gathandũkũ karĩa gothe ũgũthura gagakorwo kena kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kĩmanjĩka kĩu nĩ gĩaku, na ririkana no wĩhotane 100,000, 200,000, 90,000, 50,000, na mbeca ciothe igathandũkũ-inĩ gaku ngiri 49, na ririkana no ũkore nginya 500,000. Koguo harĩa *283# 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũcagũre between box number 1 to box number 6, na ũgakorwo ũrĩ mũhotani. Na ririkana ahotani nĩ 100. Nĩ ana. O ithaa o ithaa tũgakĩnengeria kĩ? Mũhotani. Tũgakĩnengeria mũhotani. Yes, nĩ warahũkĩte. Nĩ marahũkĩte. Niĩ maũndũ mangĩ no kũrigwo kũrĩa maumaga. Rĩu hena karwĩmbo itoĩ kanyuma nako. Karĩkũ? Na niĩ ndirĩ mũini tũu mũno. Aha, o tũtũ twa mataro karĩ karĩkũ? Atĩ ciro ndoigo rĩngĩ. Ngai. Irĩko. Nĩ kũrĩra ũrarĩra? Imagine. Ũkagĩa na ituĩka rĩa ngoro. Ituĩka rĩa ngoro. Eh. Ituĩka rĩa ngoro agacoka. Ũkona ndũkona ũngĩ ta cirũ. Ah, Eh, eh. No, Rĩu no, no. rwĩmbo rũu nĩ rũrĩ gĩcibaũ kĩrehaga ngahĩha mũno. Rĩrĩa rwainwo. Karĩkũ? Ai, ndigĩ. Kawakiuga nĩ niĩ ngũita mũtu Aca rũcinĩ. njĩra. Oh! Kĩeherere. Nĩ rũrĩ gĩcibaũ kĩmwe kiuga kĩrehaga thĩna. Kiuga. Eh, ndingĩgeria. Cirũ nĩ moĩ. Na rĩu rĩrĩa aini maraina rĩ, ĩĩ nĩ makĩhũthagĩra mũno. Ĩĩ. Nĩkĩo makĩenda mũno. Gĩcibaũ kĩu nĩ Nĩ kĩendetwo. ndakĩona. Ĩĩ, nĩ ũrakĩmenya. Ĩĩ, nĩ ndona hau paragraph ĩyo. Na Nĩyo tuo. nĩ twaroiga. Na tuo ndarĩkia ũhoro ũcio tũrorera me mũtambo-inĩ. Gĩkonyo thoko ya Kayole. Arauga atĩa? Morning Maina Kimwe Nonsense. Children watching Kabebe TV from Kayole. Ira Nonsense angĩgacera Rware agĩ aha. Rware Nyĩrĩ. Angĩgacera Rware ageithio wa kĩaiyũ nĩ mũtumia mũkũrũ nake agagĩcokia wa kĩa maitũ. Okay. Ĩĩ, na njĩra ndihĩtĩtie maandĩko macio kaba ngui ĩmwe gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Nĩguo. Mekũherethu chapter 9 verse 4. Kũherethu nĩ nĩ mũhunjia. Mũtige nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ Ecclesiastes. Oh, okay. Dr. Who karoiga good morning Maina twaba mũro Kikuyu. Nĩ ndamuona. Nĩ nonsense mũno. Nĩ ndageithĩka. Na kweri mũgethirie Shiro wa Kuba Seeds na Samuel Kihara chairman. Nĩguo na Njoroge makanike Thika ndamuona na Samuel Mataiga ya Outer Ring Road na mũndũ ũgwĩtwo Susan wa Kuria arahũrĩrwo famĩlĩ ya Kuria wa Komo Merũirũ Damu na mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra nake e mũtambo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter na Mulein e Laikipia West. Laikipia nĩ Laikipia matuĩkire naku. na kũrĩa rũgongo na Kogi wa Nyakahũra na Gaika na Sami wa Karura ka Mũnyaka. Ona Danu Andu nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka. Rĩu rĩ ngathĩti rĩ ũmũthĩ cikuĩte ũhoro kĩhĩri. Ciĩkuo. Yes, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. CS wa njenda ndarakĩhĩtũkirio. Na nĩ araigĩte atĩ Wandanda ũhoro ũcio nĩ ũrandakaria. Araugĩte nĩkĩ Nĩ mbeca itũmaga Mathĩna. nĩkĩo maroragwo. Araugĩte mathĩna. Thĩna wĩ maũndũ maingĩ. Anyway, bũrũri ũyũ rĩ ndiũĩ kũrĩa tũrorete. Marateng'eririe wa matangi. Ngai nĩkĩ maroria gavana witũ? Ndĩrakwĩra nake niĩ ndiũĩ kana mbara ĩno nĩ akũmĩhota. Ndũĩ ũrĩa ahũragwo nĩ andũ mena hinya. Na nũ ũramũrumia tarĩu surely? Njiguaga majority. Oh! Ĩ nĩ maraigua. Nĩ ũkũgĩrwo. Torie mũthuri ũyũ harĩa kũrĩa arĩ. Nita akĩanĩrĩra. Hĩ? No andũ a Kiambu nĩ marũgamĩte nake mũno. At this era rĩ. Surely. Niĩ ndiũĩ nũ ũngĩthiĩ gavana iye mbeca acihithe rungu wa mũkondoro. Ta njĩra. Na Na also, a governor is supposed to have money. Ona tiga ũguo, ona korwo nĩ cia Nĩ mũcara? ona korwo nĩ cia corruption rĩ, no ma ũnginya mbia agacihitha gwake nyũmba. Na tiga ũguo, ithe gavana nĩ mũcara. Ĩni. Ta rĩu we ũngĩoya mũcara waku mũige rungu rwa gĩkondoro gwaku nũ ũngĩkũria. Tũratherera. Maũndũ maritũhire. Ũrauga atĩa? Tũratherera. Nĩ tũkĩrĩra. Ikegera thinacara na ndagĩka 20 kũrĩ mũgei rũgamĩte. Thengiũ mũno makĩria harĩa hothe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Twacokia ngatho nĩ gũkorwo tũgĩgĩtirithania. Ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna JM Karanja kuma kũrĩa kaunti ya Itaga Murang'a, na agũkorwo anyitĩrĩire njamba ĩgwĩtwo Mbũgua wa Ng'ang'a ũrĩa ũgĩtigĩtwo nĩ mami wao, na nĩgetha tũkĩmũnengereria ihinda rĩa gũtĩa mũciari wake. Karibu sana. Nĩguo, thengiũ mũno, Maina, nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha nĩgetha tũnyitanĩre kũmamuramura. Na ona itathiĩte na mbere, nyambe nginyĩrie mũrata ũcio witũ, mũndũ wa Ng'ang'a, rambirambi citũ kuma Rĩkĩratha. Ngai arohoreria bamĩrĩ yao, arotuĩka wa tondũ ithuĩ andũ no mathiĩ na manyitanĩre nao mũthenya ũcio, Oya oya. no after ũhoro ũcio ũtigaga bamĩrĩ ũguo, no Ngai nowe ũngĩũmĩrĩria ngoro ciao. Koguo Ngai amagirie maithori, amatirĩrĩre ihinda rĩrĩ iritũ, akorwo ĩrĩ ũrĩro rĩao. Ĩni ĩni. Otherwise, kuma kwĩrĩgana, niĩ ndĩ thayũ, ndirĩ na ũru. No ndĩrathiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ ĩ nĩgetha tũgĩethe mawega. Ĩ tiguo. Na ndĩngĩthiũrũrũkanga ũguo rĩ, nĩ ndĩronire kwĩna TikToker mwerũ ũrarũria mũno. Ĩni. Aya nĩ marokire. Ae, kwĩna TikToker mwerũ mũno na ndorĩrĩria rĩ, aumĩte kũrĩa Kĩharũ. Nĩ ararandire finally. Ararũria. Ai ai, we ndeto ici nĩ tũgũtohora. Angĩkwĩre congratulations. Thank you. Ndonire rĩu wĩ gũkũ TikTok. Ndĩrerirwo atĩrĩ, atĩ ngore andũ kũrĩa marĩ. Ndakiuga reke njũke o kahora, no gũtuĩka ndĩragĩthiĩ o kahora o kahora. Na no maugaga slow but sure. Slow but sure. Mimi nakuja tu pole pole, ngakĩonio atĩ anga mũndũ ahinyaga hataima nĩ haha ũguo, no ndĩrakĩgeria. Ta rĩu mwĩna nonsense, nĩ ndaigua hena content ya bata mũno ũmorekererie, he karũmbo ndaigua. Ĩno igua kwaci gũkũ nĩ kangĩa trend. Githĩ tiguo? Gacirũ. Ah, ndũtige. Ah, no na rĩu nonsense nake nginya kwanja opportunity ha tũindo tũu ndaranjĩra. Tũnini ai. Opportunity ararekereria niĩ oro ũguo. Ĩno ndĩ mũkenu. Ah, thank you. Ngacokia ngatho rĩngĩ. Njokerie ngatho arĩa othe maratwĩrorera. Ndiũĩ kana Mary Hector ũmũthĩ nĩ okĩrire. Reke ndĩmũrore tondũ nĩ mũkĩri. Nĩ mũkĩri, Mary Mary we Hector nĩ nĩ mũkĩri. Ndarĩ nĩ ngũmũng'etia kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Ĩni, No na arĩa othe nĩtwamũgeithia. maratwĩrorera ndĩmageithie, makĩria andũ arĩa me university na college. Rĩu nĩ hĩndĩ mareka kĩndũ gĩtagwo kuo kwa sem. Nĩ hĩndĩ mararĩkĩrĩria semester. Ndĩmendithĩrie mawega arĩa othe mareka igeranio. Ĩni ĩni. Asante sana. Tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ. Tũtonyio kuo. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, karatathi ka namba 1. Tũkwambia na ici cia thikando. Ĩ, ĩno ya kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani 151,000. Nĩguo, nĩguo. Atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ambunge marakorirwo makĩra TSC ĩkorwo ĩkĩhithũria mũtaratara ũrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhũthĩra hĩndĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkĩambatĩria arutani matiganĩte. Ngathĩti ndeto ĩrĩa ndĩramĩona, Nĩguo. karatathi ka namba 4. Maina, hau auga tũthiĩ karatathi ka namba 4, nĩ mũndũ gwĩtwo Nancy Macharia ũrĩa nĩwe chair wa TSC, hamwe na nĩwe CEO wa TSC, na mũndũ gwĩtwo board chair Jamlik Muturi, me thĩinĩ wa education committee. Marekorire haceke makĩendwo matarĩrie atĩrĩrĩ, gwathire atĩa atĩ andũ arĩa manyitire 80% nĩo mwapromotire, no ti arĩa manyitire 100%? Tondũ gwakinya nĩ promotion ya arimũ, Maina, arimũ nĩ mekagwo ciũria, nĩ moragio ciũria. Ta rĩu ona ndĩna mũrata wakwa ũmwe gwĩtwo Kamau. Nĩ athiĩte harĩ arimũ aya marandĩkagwo, nĩ athiĩte kũrio ciũria kũrĩa Makuyu Boys, na nĩ anjũragia ũrĩa, nĩ ndaragĩria ũrĩa marks igayagwo. Akanjĩra ta rĩu kwa mũhano, ũngĩkorwo wĩna experience, icio nĩ marks. Ũngĩkorwo waumire anga university anga mbere ya, I think, 2021, icio nĩ marks bado. Ũũ nĩguo marks ithiaga itarĩtwo. Gwagĩcoka gũko thirikari ĩkarora opportunity iria ciĩho rĩ, na we umĩte kũrĩ, bado ĩyo nĩ priority. Koguo komiti ĩno ya gĩthomo rĩ, nĩ ĩroririe TSC, ĩrĩa nĩyo commission ĩrĩa yandĩkaga, ĩga promote na ĩga transfer arimũ, mwatũmĩrire mũtaratara ũrĩkũ gũ promote arimũ aya 151,000? Na ndĩrona atĩrĩrĩ, nginya ndeto ĩngĩ ĩrekĩrĩrwo nganja. Nĩ ũrĩa kũraigananirio ndeto ĩno o thĩinĩ wa kaunti. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tondũ na nĩ kwarĩ na thĩna nginya ciama cia arutani nĩ ciatetaga nĩ ndeto ĩno ya gũkorwo mũkĩiganania mathukuru atĩ tũgathiĩ kaunti ĩno tũkũ-promote andũ 10 ĩno o kaunti oro kaunti, nĩ tondũ ĩyo nĩ kuonania hatirĩ na merit. Nĩguo, nĩguo. Na TSC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgeria gwĩtetera, ĩrauga atĩ wa mbere kĩndũ kĩmwe ĩrarorire nĩ ũhoro wa regional balance. Nĩ ĩrageragia kũiganania gatagatĩ wa region mwanya mwanya, na nĩkĩo hihi atĩ ĩngĩ kũngĩkorwo kwĩna ũhotekeku kwĩna county imwe iramũkĩrire arimũ aingĩ arĩa mapromotwo gũkĩra arĩa angĩ. Na nĩ ngwĩciria nĩ wega tũgwete imwe cia county iria iramũkĩrire namba nene, tondũ Maina nĩ wauga he county iramũkĩrire namba nene ya arĩa marapromotirwo gũkĩra iria ingĩ. County ĩrĩa ĩramũkĩrire arimũ arĩa aingĩ marapromotirwo nĩ county ya Machakos, tondũ ĩramũkĩrire arimũ 690. 690. Ĩĩ, arĩa marapromotirwo. Meru 688, Makueni 68 668, Nakuru 665, Kakamega 657, Kiambu 649, Murang'a 648, Embu 646, cigagĩthiĩ ũguo. But you see, na ngwĩciria nĩho marendaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩathiĩ ũkona mathiĩte, yani nĩ ta the numbers ona gũtirĩ na ũtiganu mũnene, to ta rĩu, okay, Kiambu na Nakuru no kiuge population ĩkĩrĩ igũrũ mũno makĩria. Nĩguo, nĩguo. No ũkona ciothe nginya kũrĩa Baringo, nginya Kitui, nginya kũ ona Nairobi kwĩna population nene. No nona Nairobi ona ĩ haha thutha-inĩ. Nairobi gũkũ 626. Koguo Hĩndĩ ya Machakos ĩraheo 690. 690, na ngwĩciria nĩ mararegania na promotion ici. Ĩĩ, nĩ maracireganire nacio, ona gũtuĩka kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ kana TSC nĩ ĩrabatara approval ya bunge. Ndigwĩciria. Ndiũĩ kana ĩ independent, nĩ twĩrĩga gũkorwo tũkĩrwo nginya maratathi ma kĩrĩa. Ĩ kaũndũ gaka by the way, Maina, garabuatana na mũthenya ũngĩ twĩrĩga kuona atĩ maratathi ma kwandĩkithio arimũ ma TSC maheanagwo ta mandathi. Yani mathiĩ ũguo ũkorio ũyũ, no he mũthenya taiguire hĩndĩ ya COVID mũtumia wahĩtũkĩire na haha ha KEMSA, akĩigua hũĩ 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 hũĩ, akĩigua nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ. Ĩ nĩ kũrandĩkanwo. Akĩrwo nĩ tender iraheanwo. Ĩ nĩ Tender. Atĩ Agĩthiĩ. atĩ no kũigua ahĩtũkagĩra akĩigua maũndũ mau na nĩ yarĩ tender ya, I think it was billions. Yani Yeah, it was a lot of money. Agĩtongera hau. Niĩ ndaugire matũ makwa namo makĩnjigua. Aya. Kaĩ tũgakĩigua rĩ ithuĩ? Matũ nĩ nĩ mathambirie. Aya, tũcoke karatathi ka namba 1. Ndeto ya mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Matangi nĩyo ĩrandũnga. Ndĩrerwo atĩ wa Matangi gũkorwo akĩnyitwo nĩ tondũ wa 1.5 billion deal. Ndeto ĩno ndahiũka karatathi ka namba 8 ngakora nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra njaya igũrũ rĩa ũrĩa gavana Kimani wa Matangi wa kaunti ya Kiambu arakorirwo akĩhithũkĩrwo nĩ rũhonge rwa EACC mũthenya wa ira, gũkĩrĩkana atĩ nĩ akoretwo akiungumia kĩgĩna gĩtanyihĩire birioni 1.5. Nĩguo, o toguo watarĩria, Maina, mũthenya wa ira, kũringana na gavana, arauga mũthenya wa ira thaa 10 cia kĩroko, 10. mbere ya mũingĩrĩte haha na nonsizi, thaa 10 makĩria ya maabithaa 50 mararokete mũciĩ kwa gavana wa Kiambu wa Matangi, makiuga atĩ nĩ eingĩranĩtie na ngukumio ya birioni 1.5. Maramĩta fraud ya birioni 1.5, na rĩrĩa maragĩthire gwake mũciĩ, nĩ maragĩathanire, nĩ maraugire gĩti-inĩ, "Tũrenda kũingĩra, hena indo tũrenda kũrora." Na gavana nĩ aragĩtarĩria atĩ kĩrarĩ gĩko kĩũru mũno, tondũ nĩ maraingĩrĩire privacy ya ciana ciake na mũtumia wake, tondũ arakorirwo o hĩndĩ okĩra. Gavana agatarĩria na akauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbangĩtwo gĩciaca, Gĩũteti. Kũmũguoyohia, kũmwenderia guoya, no akauga mamuonete ũtukũ amũrĩkĩtwo nĩ rũheni, Ndagũthaitha. Atĩ tondũ ndekũgũra guoya ũyũ. No nao maabithaa a EACC magĩtongorio nĩ CEO wao ũgwĩtwo Abdi Mohamed nĩ araugire nĩ makoretwo magĩthuthuria mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi, na atĩ kaũndũ karĩa marekire rĩ ti kaũndũ marokĩrire mareciria, nĩ kaũndũ mathuthurĩtie. Na kũragĩtuĩka nĩ marahithũkirie Mirioni 12 mbeca kaci na ndora 1300 ciĩ nyũmba kwa Matangi. No ngeyũria atĩrĩrĩ, Maina, nĩ magavana aigana mangĩaga mbia ta ici nyũmba? Aha. Yeah? Ii. Na ona aya maramanyita aya amwe maratũmana rĩ, mena makogo na gũtingĩkorwo na makĩria ya nginya mirioni 100 kaci. Ningĩ nũ ũngĩiya mbia aige nyũmba? No actually niĩ hau noho ndĩrona tondũ you know, twĩragwo atĩrĩrĩ kĩwatho nĩ andũ arĩa metagwo learned friend. Na nĩ nĩ ũhana ta ũngĩakĩaria watho na Ĩĩ, ũkorwo nĩ nĩ ũrĩka watho. ndĩrabanga tũmaũndũ Ĩĩ, tũu. nĩ ũhana ũguo tondũ, Thank you. ndĩrabatara a good lawyer tũrahotana. Rĩu rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, watho rĩ must be seen to be done. Exactly. You know, na no wega Ona NH. ndona ndegwa njirũ nĩ agũĩkĩte atĩ biũ. Nĩ ũkuona, nĩ ũkuona. Ndũtige. Rĩu, at this age rĩ, okay, ndikĩũĩ no nĩ ngũrigwo nĩ governors aigana mangĩoya mbeca moĩ nĩ cia kũiywo, ĩti ciao cia gwetha, mathi makahithe he ciana ciao thutha wa ũrĩa tũronire nginya gavana mũndũ ũgwĩtwo Waititũ Waititũ. Ekwo na ti na ndakĩhithĩte nyũmba. Koguo ici kũringana na mũingĩ wa Kiambu, na niĩ niĩ njikaraga Kiambu na ndiaga gũtetera Ona gavana niĩ njikaraga o Kiambu. Ndiaga gũtetera gavana kana EACC kana ũ, no supporters ya gavana maroiga atĩrĩrĩ, his arrest was politically instigated Akĩrĩ guo. After he outsmarted President William Ruto during his recent tour of the county. Eke tũtarĩrie na Gĩkũyũ Ta tuge atĩrĩrĩ, matarĩrie. Ĩĩ. Mũingĩ wa Kiambu rĩ, tondũ nĩ areyumĩririe ira kũrũĩrĩra gavana wake rĩ, orio nĩ andĩki a mohoro araugire atĩrĩrĩ, ithuĩ kũringana na woni witũ rĩ, tũreciria gavana arekwo ũũ nĩ ũndũ wa ũrĩa icoka ciake cia gĩũteti ciarĩ ndikĩru hĩndĩ ĩrĩa President Ruto erĩga gũcera ona nginya kũmũkĩra, atĩ nĩ akenereirwo. Nĩ augĩirwo ngemi ĩ ithano cia kahĩĩ gũkĩra ũrĩa president augĩirwo. Woi woi woi, hau nĩho erogeire ma, ndagũthaitha. Ndaigua atĩrĩrĩ, Ĩhĩ, ta tũhe some icio. of the locals who sought anonymity. Anonymity Anonymity nĩ nĩ kuga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtanenda atĩ araugire niĩ mũtikauge nĩ ni ndamũhe mũtikauge ici. Nĩ niĩ. Augire atĩrĩrĩ, Ta twĩre. Thuburia ya wa matangi rĩ, ĩ riko. Atĩ Ĩĩ, nĩ tondũ nginya Sunday rĩ, he failed to attend two functions in the county. Sunday rĩ, nĩ kwarĩ na magongona merĩ manene, nĩ aregire gũthiĩ. Na rĩmwe rĩ, rĩmwe rĩtikũriga ĩ, rĩarĩ rĩaceretwo nĩ deputy president, mũndũ gwĩtwo Kithure wa One, Kindiki. Nĩwe ũcio. Ĩ harĩ kũrĩa Kiambaa sub county. Nĩguo. Ĩyo ĩngĩ rĩ, yarĩ ya engineer Oscar. Ĩ, ũyũ mũkarabati. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, wa matangi rĩ, agĩikarire agĩthiĩrĩire mĩhang'o yake, ndaigana gũthiĩ magongona marĩkũ. Ndaigana gũthiĩ magongona mau merĩ. Kũratuĩka mũndũ ũmwe woririo ciũria na ndarenda kũmenyekana nũ. Auga ndekwenda kũgwetwo we. Augire nona gavana arega magongona maya merĩ, Thaburia ĩ riko. Thaburia yake rĩ, nyũngũ yake nĩ ĩgũteng'ũrwo. Na nĩ wakĩona rĩu no nake wa matangi nĩ arangenirie, tondũ araugire okorwo mũrenda gwetha mũndũ wa kwenderi guoya, ti niĩ, ethai ũngĩ. Okorwo mũrenda mũndũ wa kũhaka macũrũ aingĩrie guoya. Mũtitige. Na ũngĩthoma nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, kwĩna mbara Kiambu, nĩ tondũ atĩ hena mĩgũnda, mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Matangi aregete nayo. Aregete nayo. Akũiga ĩno Karotho wa Mbiri. No ndiramĩneana. Ĩno niĩ. Ndingĩmĩnengerana nĩ tondũ ũroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngauma gĩtĩ-inĩ rĩ, nũkorio wa mĩgũnda ici githĩ to nĩ Akĩrĩ niĩ ngorio. Mũndũ gwĩtwo wa Matangi. Ndeto ĩngĩ ĩratuĩka ĩna thĩna mũno Kiambu rĩ, nĩ waki wa mathoko. Ĩ, ni ta rĩu tũrakĩonire kwa hurumũranwo gĩthemba kĩũru mũno haha Thĩka. Akĩregete na thoko. Arathiĩ igoti-inĩ arauga ĩno niĩ nĩ niĩ ndĩraka. Rĩu kaĩ nĩkĩo nĩ ake nĩ agũkĩona ũrirũ ĩ, tondũ nĩ ararega arĩa makĩrĩma na nganya na mahinya meke ũrĩa mekwenda Kiambu. Akĩrĩ guo. Rĩu haha mũikari wa Kiambu rĩ, nĩ haha gĩtue cira. Mweri ũrĩ nja rĩ, nĩ wĩroragĩrwo. Wĩroragĩrwo. Naguo thĩna wa tenderũ ũrĩ nja. Ndũrĩ mwĩthemere. Nĩ tũthiĩ na mbere na ngathĩti. Ndũgĩtũtongorie. Karatathi ka namba 6, Ndĩndĩ Nyoro nĩ araria oro nake. Aroiga bũrũri ũyũ tũgũtinda tũkĩhaka maguta maguta, nĩ kũrĩ na maũndũ matarathiĩ wega na magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na njĩra nene mũno makĩria. Na aroigire atĩrĩrĩ, mathirĩ maya mũroya na njĩra nene ũguo rĩ, maya gũtũthinĩkania hatĩka-inĩ nene mũno makĩria. Nĩguo, Ũũ nĩguo. nĩ thengia ya President William Ruto gũkorwo akiuga kana andũ ake gũkorwo makiuga bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ wega mũno. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa ti mũndũ o ũguo, nĩ mũndũ ũkoretwo Nĩ ũrarĩ chair. Aikarĩire gĩtĩ gĩa to chair tu, nĩ kĩmwe gĩa gĩtĩ kĩrĩa kĩmeragĩrio mata mũno thĩinĩ wa mbunge, Mũno. Chair wa budget. Na mũthenya wa ira nĩ araririe na arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndarora ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkomba, twĩ ũgwati-inĩ, tondũ gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa budget itũ ĩthiaga harĩ kũrĩha mathirĩ. Na ti mathirĩ, interest. Interest. Ũguo nĩ kuga nĩ njoherera cia igũrũ Akĩrĩ guo iria tũhũragwo thĩinĩ wa ngombo. Nĩguo, nĩguo. Oi. Arauga atĩrĩrĩ, ta rĩu harĩ tiririoni 1 rĩ, birioni 750 icio peke yake nĩ irehaga interest gũkũ domestically, gũkũ bũrũri-inĩ. Atĩrĩrĩ Jehova, igue ndeto. Nĩwaigua? Nacio birioni 250 igathiĩ nja wa bũrũri kũrĩha interest, ti kũrĩha rũni. Interest. Njoherera. We ĩyo akĩrĩ birioni 1. Akĩrĩ guo. Mathabu ma naihenya ma Kari Nĩ Francis. tiririoni ng'ima. Ndagũthaitha. Ĩni arauga atĩrĩrĩ, ta rĩu he ũgwati ndĩrona Ũrĩkũ? Ũtũkũrĩire maitho atĩ nĩ ndĩraigua mũtongoria wa bũrũri na mbũtũ yake he gathabarĩ mabangĩte ga gũthiĩ China. Merekeire China. Na niĩ atĩ niĩ no njigĩrĩre kabeti na higo yakwa njuge andũ aya mathiĩ gũkomba. Jehova. Na arauga he ũgwati arona eta mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhoti witũ wa kũrĩha mathirĩ wĩ thĩ. Hena ũndũ ũmwe arona President Ruto egũthiĩ gwĩka, atĩ egũthiĩ kũ bargain na ekũ bargain kĩ terms iria tũkoretwo tũkĩrĩha nacio rĩ icenjio. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, no athiĩ kũrĩa China amere atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya twĩna gathirĩ kanyu kaigana ũũ na tũrarĩ tũrĩhe kahinda-inĩ kaigana ũũ, kĩrĩa tũkwĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, we tuongerere tũbeca ĩ, nacio iria ũrarĩ ũrarĩ ũtũhete rĩ, ũraiharaihie. Tinda tindĩka. Tinda tindĩka. Handũ ha mĩaka rĩngĩ 10 tũthiĩ kĩbaũ. Tũthiĩ kĩbaũ. Na Ndĩndĩ Nyoro akauga hena ũgwati, tondũ atĩ ta rĩu ũmũthĩ Maina ũngĩũka ũngombe rĩ, ũngombe ciringi 1000, rũciũ rĩ, ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ ũrakĩngombeire 1000 na nyuma ngũcokerie ũmũthĩ, no nguonaga atĩrĩrĩ, ndũkĩnyongerere 5 ĩ, ngagũcokeria ciothe ĩ. Ciĩ 15. Ĩ, ciĩ 15 mũico wa mweri. Nĩ ngũkinya handũ ndĩyũrie, ai, mũndũ ũyũ ndarĩ akũndunya mbia. Na mũico wa mweri ndũgũka ũnjĩre ningĩ ndinda ndindĩke. Ii, koguo kauga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya twĩ ũgwati-inĩ wa kũingĩra list-inĩ ya mabũrũri marĩa makinyĩte metagwo kĩndũ gĩgwĩtwo list ya debt default, Oi. atĩ nĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha mathirĩ. Ĩni. Ndeto icio no igĩtendere mũno na niĩ tũgũrũ tũkĩ ni korwo ndorio na ũtuĩka ndirĩ expert wa mathabu rĩ, ma mbeca nomo macio Ndũngĩtunyĩka. Cio niĩ ndame angĩkorwo cũcũ ndũngĩamũtunyire, niĩ ndĩo rĩu rĩ, niĩ no gũtirĩ maũndũ maingĩ maroneka marekĩka. Nĩguo, gũtirĩ. Noguo rĩ, ndiũĩ kana President Ruto auge atĩrĩrĩ, tũnyitĩrĩre ũguo ĩ, nĩ twĩ gũtinda tũgĩka ma project manene ma Uhuru wa Kenyatta, twambe rĩu tũrũgamie bũrũri, wambe wĩtware. Hau no hakorwo he hega. Wega biũ. Ta rĩu tondũ twatigio mĩaka 2 tũthiĩ gĩthurano. Akĩrĩ guo no hau nĩ tũgũgĩũka ho ũrĩa araugire niĩ nĩ ndĩbangĩte ĩ. Na Ndĩndĩ Nyoro nĩ aratarire mũtongoria wa bũrũri. Aramwĩra atĩa? Aramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ korwo no ũthikĩrĩrie rĩ, ingĩkwĩra wendie asset imwe cia thirikari. Ta kĩ? Indo imwe ta ũtonga ũmwe wa thirikari, angĩkorwo he kĩndũ gĩa thirikari na gĩtirarehe baida rĩ, nĩ hathara kĩrarehe rĩ, endia. Ũndũ ũcio ũngĩ, support private sectors. No rĩu angĩkorwo mathogora ma thitima me igũrũ rĩ, angĩkorwo igoti nĩrĩo rĩu ũrongerera o rũcinĩ rĩ, private sector nĩyo nĩ ikũremwo nĩ kũruta wĩra. Ndĩndĩ nĩ wa gwitũ kĩharũ. Ĩ? No, niĩ rĩ, ndikũregana nake, no nda support device icio igĩrĩ, no nyende ĩmwe yũke mbere ya ĩrĩa ĩngĩ. Ũkwenda ĩrĩkũ yũke? Ĩyo ya kerĩ. A support private sectors. Ambe support private sectors. Exactly. Ta rĩu ona kũngĩgĩthiĩ handũ gũkorwo thirikari nĩ ĩrĩ hihi media house rĩ, na hihi ndĩthondeka kĩrĩa yetha Ĩ, rĩ, mbeca rĩ, ndaikĩrĩrie kameme. Rĩu warega kuga manjikĩrie nĩkĩ? Ndũrona ta ingĩtuĩka kĩrĩa? Tũthiĩ karatathi ka namba 5. Aya, tũthiĩ ho. Karatathi ka namba 5 nĩ Gachagua ũraria. Aroiga why my life is in danger. Atĩ marenda kũnyambatia andũ. Aroiga kũrĩ andũ marenda kwambatio kũmwambatia na rũgongo na akaheana maũndũ matiganĩte ma maũndũ marĩa onetio ruo na ũguo agakiuga atĩ agĩtetagia mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja Nĩguo ma. nĩ tondũ wa mathĩna marĩa akoretwo arĩ namo ma kwenda kũrutwo muoyo. Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo agĩikia mĩguĩ ya kwĩ defend onake mũthenya wa ira nĩ arandĩkire irũa iraihu mũno. Ah, na aratag andũ anene bũrũri-inĩ ta president, minister wa ũgitĩri, mũnene wa intelligence, mũnene wa DCI, acio othe. Aramera atĩrĩrĩ, muoyo wakwa wĩ hatĩka-inĩ. Aratarĩria na arauga itũmi iria ciratũma ũgĩe ũguo. Na kĩa mbere araheana arauga nĩ kũrĩa atharĩkĩirwo mwena wa Limuru. Athiĩte mathiko kũrĩ mweri 28 Ndagũthaitha. wa 11. Na nĩ tuonire nginya mĩcuma ya hema ĩgĩikio ngari-inĩ Hau yake. nĩ hau ndũngĩkararia. Ĩĩ. Wa maitho ti wa rũthiomi. Wa maitho ti wa rũthiomi. Hau nĩ atindĩkirwo eh. Atĩ kĩmumu gĩa ciũnũhi na imaramari kĩamomokire hema-inĩ ĩrĩa aikarĩte. Ĩĩ, kĩonekaga kĩrenda kũmũnina. To ũguo wiki. Akauga mweri 19 December rĩ, kwĩna ngari ĩtarĩ na namba yamũrũmĩrĩire kũrĩa Makueni kilomita 150. Oh, yeah. Ĩĩ. Ĩmumĩte thutha ũguo. Atĩ mumĩte thutha. To ũguo wiki. Atĩ hena mũwabitha ũmwe wa NIS wamũrũmĩrĩire na ngari ĩna namba fake kũrĩ mweri ĩhĩ nĩ amũrũmĩrĩire na ngari ĩna namba fake agĩthiĩ gwake mũciĩ. Rĩu agagĩtarĩria na akauga atĩrĩrĩ, ona ciana ciake rĩ nĩ ikoretwo igĩbuatwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Nĩ wakĩona? Na nĩ tũkĩrĩga kuona nginya ica ikuhĩ mweri 23 wetatũ atĩ kũrĩa ACK St Peter's Cathedral Nyeri rĩ, kuo rĩ no gwatharĩkĩirwo bado. Ona harĩa Gathara-inĩ nĩ arawi kũrĩa Kamũkũnji tarĩki 18 January rĩ. Kamũkũnji grounds kwĩ ciana kũu Rũiga Nyeri town. Mũtumia wake rĩ. Mũtumia wake. Nĩ tuonire gũtiathire wega. Na kũrĩa Nyandarua nakuo rĩ. Ona Nyandarua. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa tear gas yagĩikirio. Na aragĩtarĩirie irũa-inĩ rĩu arauga atĩrĩrĩ, mũthigari ũrĩa waikirie mbica ciake ciĩ na mũkenya wothe no ndarĩ ikinya arĩoerwo. Arakiuga rĩu ona ica ikuhĩ rĩ nĩ BBA ya Gathara-inĩ. Ĩ nĩ twĩrĩga gũkũ kuona mwĩki. maũndũ. Ĩ tũtikĩrĩga kuona maũndũ. Handũ hakinyire nginya arangĩri ake ĩkĩbidi marathũkie rithathi rĩera-inĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, Kanja, katiba nĩ ĩgwathĩte. Na ti tafadhali. Nĩ ĩgwathĩte ũgitĩre mũkenya wothe na ũtonga wothe wĩ bũrũri-inĩ. Ona rĩu ona tũtambĩte gũkinya atĩ ndanatuĩka deputy president, mũkenya wothe katiba nĩ mũhete. Nĩ ĩgwathĩte ũmũgitĩre. Na aramera atĩrĩrĩ, niĩ ndiramũthaitha. Abana. Ĩĩ, no nginya. Simthaithi. Ĩĩ, simthaithi. Ĩĩ. Ĩĩ, simthaithi. Aya, nĩ ndeto thiĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuona ũrĩa cikwĩgariũra. Nĩguo. Thĩna wa ndeto ta ici nĩ atĩ maũndũ marĩa Gachagua agwetete mothe nĩ mama na nĩ mahanĩkĩte. Na nĩ wega tũnyitithanie ũhoro ũcio na ndũmĩrĩri bado ĩrarutirwo mũthenya wa ira nĩ gavana ũgwĩtwo Natembeya. Natembeya. Tondũ onake araugire mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Ũrĩa wa tawe. Ĩĩ. Na arauga he andũ anene thirikari-inĩ matakenetio nĩ ũrĩa agĩte icoka kũrĩa kwao. Na arauga hena andũ maramwetha, hena andũ me thutha wa muoyo wake, no arauga guoya onokorwo nĩ gũkombithio ndaragũra ndingĩwoya. Onokorwo nĩ thirĩ ndakwenda. Ndekwenda. Na Maina nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa mũndũ enja wa thirikari-inĩ kuga nĩ arahũrwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri rĩ, ngwĩciria nĩ kaũndũ gacong'i mũno. Mũno mũno. Na ũndũ ũrĩa mũcong'i makĩria nĩ atĩ mũndũ e thirikari-inĩ ndekaga atĩ Ndaragia ndeto icio. Aragia somo. Ta rĩu no ũkorwo he mũndũ wĩ thirikari-inĩ thaa ici na nĩ arakenerera ũrĩa Gachagua, ũrĩa Natembeya marekwo, no rũciũ nake auma thirikari-inĩ, tondũ nĩ ũĩ siasa, it's very dynamic. Wembe ni ule ule. Ĩĩ, Ah. akambia kũrĩra ningĩ. Oh, yeah. Koguo Nĩ tũthondekei, nĩ tũthondekei kĩrĩa ũtongoria wega. kĩke mbũtũ ici cia ũgitĩri ikorwo i independent. Ĩni. Tũtige kũingĩria siasa thĩinĩ wa honge ta cia EACC, NIS, DCI, you know, DCI. those people. Reke andũ acio makonekaga ũrĩa moiga ma. Ta rĩu he mũndũ ũngiuga ũigue Kĩhumo auga ona akauga maheni, Kĩhumo ndangiuga ũguo. Ndangiuga. You know, kana ũcio rĩ, ũcio nĩ tũmwe, ũcio gũtirĩ ũrĩa atangiuga. Ũcio gũtirĩ ũrĩa atangiuga. Nĩ tũkwenda kũmenya thirikari ĩrehokwo atĩa. Akĩrĩ guo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũririkanie ndĩna mbeca thendi non season egũka nacio itanyihĩire 500,000. O box ĩna mbeca, ndĩna box ithathatũ kũhĩtũkĩra star 283 hash, star 283 hash, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000. Box icio ndakwĩra ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda. Gũtirĩ box ĩtarĩ na kĩndũ, na no ũkore na box ĩna ciringi 500,000. Star 283 hash, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩmwe wagũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca itanyihĩire 500,000. Na nonsense mwarĩ wa Ng'ethe in like 14 minutes nĩ agũkorwo agĩkũnengereria mbeca icio. Tũcoke ngathĩti-inĩ citũ, tũgũthiĩ haha ha Daily Nation. Ndeto iria ndĩrona ĩkĩrĩire ũritũ haha nĩ ndeto ta inya ũguo nene, na ya mbere tũrerwo ũhoro wĩgiĩ nĩ Ruto na magoti na gũte kana gũkorwo akĩhotwo macira maingĩ. Nĩguo. Atĩ present plans have failed the legal tester, na tũgakĩrwo atĩ hena maũndũ mũtongoria arendaga, na tũgakĩrwo maũndũ matiganĩte marĩa iretwo the setbacks. Ũhoro wĩgiĩ privatization, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na itanya rĩa kwendia kambuni cia thirikari. Ndeto ĩyo igoti rĩrĩ rĩgakuga rĩraugire atĩrĩrĩ, actually ciarĩ 11 parastatals, isn't it? Nĩguo. Igoti rĩraugire public interest rĩ yũke mbere. Yũke mbere. Hena timu ĩratongoragio nĩ Maraga. Maraga led task force on police reforms nĩ ĩrateanĩirio nĩ igoti. Recommendation ciao iratuĩkire nĩ tawe. Nĩ null. Tawe, ĩ, null and void. Null and void. Ĩ, kana tawe kũringana na Tembea. Ĩ, tawe. Tawe. Ũhoro wĩgiĩ directive ya gwĩtĩka ya gwatha aciari othe marĩhe mbia cia thukuru kũhĩtũkĩra eCitizen. Tawe. Tawe. Health sector reforms task force February yerirwo. Tawe. Na maũndũ mangĩ maingĩ. Atĩ rũthiomi rũrĩa Adani aramũkĩra deals are also there. Ni atĩ rũthiomi rũrĩa araigua kuma igoti-inĩ rĩ, no kwĩrwo tawe. Tawe. It is unconstitutional, null and void. Na ndeto ĩno niĩ no ndĩmĩrore na gĩkĩro kĩega mũno, na rĩu no nginya tũranie atĩrĩrĩ between tondũ nĩ tũrega kuona mũtongoria wa bũrũri auga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nyingatithie Mũturi nĩ tondũ AAG arĩ incompetent, na Attorney General nĩwe ũkoragwo e mũtari mũnene wa thirikari maũndũ-inĩ megiĩ watho. Na thirikari ĩkĩambĩka ũndũ o wothe ũrahutania na watho, no nginya yamũkĩre mataro kuma kwĩ AG. Na nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo Mũturi akiuga atĩ niĩ mataro makwa matiathikagĩrĩrio. Oh, yeah. Na rĩu nĩ kĩonereria kĩiganu nĩkĩo mũndũ gwĩtwo William Ruto akoretwo akĩrwo tawe nĩ magoti, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩrwo nĩ legal advisor wa thirikari kaũndũ gaka ti constitutional rĩ, Oh, yeah. no we wathiĩ na mbere gwatindĩkĩrĩria rĩ, what do you expect? You know, ona horo ĩgiĩ aruta ĩtagwo Fadi model. Ĩni. Ĩkĩrega kwacwo nĩ igoti Akĩrĩ High guo. Court. Ikauga igoti rĩkiuga ũhoro ũyũ nĩ ũra discriminate andũ. Ĩni. Na ngwĩciria ona horo ĩgiĩ task force ĩrĩa yathondeketwo ya kũaudit mathirĩ, ĩrĩga kwĩrwo no. Ita no. Ĩ, nĩ tondũ kwarirwo kwĩna you know, kwĩna andũ rũhonge rũrĩa rũgũkorwo rũkĩruta wĩra ũcio. Tondũ ona auditor general Kaĩ rĩ, arutaga wĩra. Kaĩ arutaga wĩra ũrĩkũ? Yeah. Rĩu rĩ, hau niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ũkwenda njuge atĩa ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, no tũkĩũria atĩrĩrĩ, rĩu no nginya mũtongoria wa bũrũri ethe mũndũ ũkũmũtara maũndũ ma kĩwatho. Rĩu rĩ, yes, nĩ tũretĩkĩra ena PhD. We But agree again, you on are a top of a doctor. PhD, tondũ ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri ekĩte maũndũ ma mĩmea na tũtambi, no mũhaka ethe mũndũ ũkũmũtara maũndũ ma kĩwatho. Haya, niĩ ndigũtenderia. Amenya harĩa ũrarĩ. Aya, rĩu nĩ njiguĩretwo string okay nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa William Ruto. Nĩguo. Gũkorwo ũgĩũka na maũndũ maingĩ mũno makĩria mataratwarana na ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarithio. Nĩguo, Maina. Na gũgagĩthũka mũno makĩria na nĩ igũtha inene harĩ mũtongoria wa bũrũri gũkaga na maũndũ maroneka ta matecirĩtio wega. Nĩguo nĩ- Oguo wakĩgweta nĩ aikare thĩ na ndundu ya atari yake Nĩguo. na nĩgetha makorwo magĩũka na maũndũ marĩa maramenya atĩ matigũcoka gũteanĩrio nĩ magoti. Nĩguo nĩguo. Na wa matangi no ndĩramuona haha. Ĩĩ. Ĩĩ, ndaragũra guoya oro nakĩ. Nĩguo nĩguo. Ararĩ kũrĩa kwa EACC na thutha wa gũkorwo akĩrekererio arakorwo agĩkiuga atĩ nĩ ndeto ĩthaganĩtio kana ĩthagathagĩtwo kĩũteti nĩgetha akorwo akĩenderio guoya na gwatuĩka rũhonge rwa EACC rũrahũthĩrwo nĩ thirikari gũkorwo rũkĩguoyohia atongoria arĩa maroneka ta marehũkana na mĩtaratara ĩmwe ya Nĩguo, nĩguo. thirikari. Ndeto ĩrĩa twakũmithia tũiga kĩhoto nĩkĩoneke ĩgĩgĩkĩka. Ĩĩ, tondũ kiunaga ũtamũgete. Oya. No one can stop. Oh, tirege. No one can stop me. Ĩyo ti mĩario yaku. Hapana. No. No na ti mĩario yakwa. Hapana. Nĩ mĩario ya mũtongoria tũhete gĩtĩo ũrĩa nĩwe mũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya. Oya. Ũgwĩtwo William Ruto. Ndagũthaitha. Araugire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ hena kĩgeranio ngaikarĩra 2027. Na rekei ndĩmwĩre ndĩbangĩte ma. Niĩ ndikagwa. Atĩ thengia ya criticism ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ mĩrutĩre wĩra ya thirikari. Nĩguo. Atĩ Ruto ndagĩtarĩ maintained that he would remain focused on fulfilling his pledges. Nĩguo nĩguo. Nĩ Na ngwĩciria kaũndũ kau nĩko garatũma muge atĩa Ngai ikũmi ĩtarĩ na mburĩki. Ndiranyita wega no ĩ karwĩmbo ndĩraigua mũkĩina. Ĩĩ. Ndĩrakaiguĩte. Ndũkaiguĩte? Iko Atĩ ikũmi itarĩ mburĩki. Nĩ kũrĩ- Ti inyuĩ. Nĩ kũrĩ Tiga nĩ tũgũthikangĩrĩria tũigue. Tondũ nĩ kũrainwo nyĩmbo maita maingĩ. Ĩ, nĩ nyingĩ. Nyĩmbo iria ciĩkuo rĩ. Ona ndĩraigua Malala ena album. Ĩĩ, nyĩmbo iria ciĩkuo nĩ nyingĩ tũtingĩhota gũcina haha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ndagũthaitha. Nĩ tondũ wa kĩhĩndĩ rarĩra hau ũguo. No ndeto nĩ nyingĩ na nyĩmbo nĩ nyingĩ. Nĩguo Nĩ nĩguo. tondũ nĩ kũrĩ andũ marauga first one term. Ĩhĩ. Kũrĩ andũ marauga must. Na nĩ kũrĩ andũ marauga 10. Nona maũndũ ũcio matatũ? Andũ maũndũ nĩ matatũ. Kuna 10 bila break. Kuna nanana must go. Na kuna first term, one term president. Koguo gũkũringana na atĩrĩrĩ, president rĩ, tondũ nĩ aramenya kwĩna kĩgeranio o toguo araugire rĩ, gũkũringana na ũrĩa areka revision yake. Akĩrĩ guo. Tondũ kĩgeranio no nginya gĩgoka. Na arauga rĩu ona atatũmĩrĩte mwa Kenya kĩgeranio no akahĩtũka. Ĩĩ, na arauga ndariganĩirwo na kĩgeranio. Okay, nĩ sawa, nĩ wega kũririkana nĩ tondũ tũinaga atĩrĩrĩ kũrĩa gwa kũrirũ nĩ ndathiĩte gũcera. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tũragia kĩririkano. Kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati. Tũthĩrĩrwo ngathĩti ya The Star. Na tũtongorie ma. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga flying coffins. Nĩ kwĩrĩga gwĩkwo ũthuthuria wa kĩrĩa kĩarĩire mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa? Generali Ogolla. Oya, mũnene wa mabirarũ. Ũrĩa nĩwe warĩ kĩng'ang'i, nĩwe warĩ ng'ũ thĩinĩ wa jeshi ciothe cia Kenya. Oya. Cia rĩera-inĩ, cia thĩ nyũmũ na cia maĩ-inĩ. Atĩ rĩu ũthuthuria wekĩka rĩ, nĩ wonanirie kĩrĩa kĩarehi, nĩ ũronanirie kĩrĩa kĩarehire thĩna nĩ injini ya ndege. Rĩu ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ ndege ĩyo ona ndĩarĩ ndege, nĩ ithandũkũ rĩombũkaga. Oya. Na kũratuĩka rĩu mathandũkũ maingĩ nĩmo marombũka nĩ tondũ ndege ici ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Cituĩkĩte ithandũkũ atĩ no ũingĩre ndagĩka o yothe ũigue wainĩrwo nĩ tũkonana kwega kwega. Nĩ tũrore ndeto ĩyo tũkĩinĩkire na ndagĩka ĩmwe ndatigia rĩ. Citizen owners struck jackpot. Nĩ kũrariga, nĩ kũgĩte kĩriga kĩa eCitizen nĩ yao. Tondũ eCitizen PS nĩ aumĩrĩte kũmĩ defend na akiuga eCitizen nĩ ya thirikari. No nĩ kũrarĩkire kũmenyekana hena kambuni ithatũ subcontractĩtwo. Na rĩu ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ Maina, nĩ ũramenya marĩhi mothe ma thirikari mageraga through eCitizen. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrarĩkirie kũmenyekana nĩ atĩ Kũngĩkinya handũ thirikari ĩterminate contract ĩno ĩnayo na kambuni ici ithatũ, kambuni ici ithatũ kũringana na ngirimiti ĩrĩa ciĩkanĩire na thirikari, ciĩna hinya wa kũ delete information yo yothe yothe ĩrĩa eCitizen ĩnayo. Ĩno nĩ Kenya nchi yetu. Haya, nĩ angu rĩkia. Ndĩkĩrĩrie na gũtũma rambirambi ciakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ a Mũrang'a, tondũ nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao, mwanake ũretũmaga mũno maũndũ-inĩ ma mbeũ njĩthĩ, ũgwĩtwo Mwangi OG wa kũrĩa Gĩtugĩ. Agĩire mũtino wa boda boda o agĩethera agĩetha mũtu na akahurũkio kũrĩa kwao Gĩtugĩ mũthenya wa Saturday. Koguo Ngai omĩrĩrie arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao na amahe thayũ mahinda-inĩ maya maritũ. Ĩni ĩni. Gĩtugĩ nĩ kũrĩa Mathioya? Ĩ, Gĩtugĩ nĩ harĩa Mathioya. Twathiaga kũgũra bataraitha kũu tene. Ti haraihu na kũu. Okay. Thank you, mũthenya mwega. Thengiũ mũno. Oya. Rĩu ũgũtũma nyone ta weekend yambia to menyerete Friday. Ndũkamake na Friday no gũka. Ngatho cia mwanya tuma na JM thĩinĩ wa studio citũ nĩho tũkorwo tũgĩkĩra mũthia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa. Tũthiĩ kayũ ka rũrĩrĩ ndagĩka nini on cizi ambia kũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra star 283 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩmwe na nĩgetha njũke na mbia na non season no gũkũhe mbeca na no akũhe 500,000. Nĩ kũhĩtũkĩra star 283 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, box icio ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda wĩhotanĩre mbeca, no wone 500,000. Tũikĩrie tũke ndũkatha cia mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Jumamothi mweri 19, Kameme Kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũrakũrehera inya cia kairĩtu Easter edition kũrĩa Ashaki Garden Royal. Njata cia kĩrĩma ikĩrĩrĩmbũra mwago Waithaka wa Jane, Andy Breeze, Murigi Wajine, Folk Fusion, Katemba Wanja, Asali, Joy wa Macharia, DJ Dibu, o mũndũ na thitairo yake gũtigĩrĩra nĩ wanyũtũka mwago. Kũingĩra inya cia kairĩtu Easter edition nĩ advance ticket 1000, gate-inĩ 1500. Gũra tigiti kũhĩtũkĩra star 6